Thengiũ mũno twacokereria mwĩroreri na ngũririkanie twĩ kũ mwena wa Juja JKUAT, kana JKUAT ĩno nĩ Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, na tũkire gũthoma ũmũthĩ ũhoro wa makunũ na twĩna bwana Patrick. Nĩ akorwo tũtarĩria mĩthemba ya makunũ na ũrĩa mabatarĩkaga. Rĩu ndĩrenda tũingĩre atũtarĩrie rĩu tuone makunũ marĩa enamo na agĩtũtarĩrie atĩrĩrĩ makũrĩte atĩa, nĩkĩ na kĩ ekĩte nĩguo makinye harĩa makinyĩte. Na bwana Patrick, tũgĩtũtongorie ũtuonie kũrĩa tũrathiĩ. Aha, gũkũ nĩkuo. Gũkũ nĩkuo. Gũkũ makunũ marĩa tũrona haha nĩ makunũ ma mũthemba ũrĩa njugire harĩa mbere wĩtagwo metagwo buttons, na makunũ nĩmo makũragio kwa ũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, tondũ arĩmi nĩ marakũria nginya tani 40 o mweri, 30 nginya 40, na nĩ ta kuonania ona tani icio 30 na 40 ona ti njiganu na itiraigana ũguo, na nĩ irenda twenda no twende mongerere, tondũ thĩinĩ wa mweri o mweri makunũ maya ma button nĩ marauma na nja tani 15 magoka thĩinĩ wa bũrũri witũ kuma Rwanda, kuma Oman na kuma Netherlands. Ũguo nĩ kuonania nĩ tũrĩ na deficit na nĩ tũrĩ na gap. Na gap ĩyo yũkaga nĩ tondũ wa arĩmi aitũ matihotaga gũkorwo marĩ makĩrũmanĩrĩria thĩinĩ wa production kana kĩndũ twĩtaga consistency. Ũguo rĩrĩa matarĩ namo nĩrĩo ahũri a biacara angĩ makoragwo monaga mweke wa kũmaruta na nja. Hĩndĩ wauga atĩ tũra import 15 tons, tani 15 o mweri. Na hĩndĩ ĩyo kiro ya kĩrĩa rĩ ya makunũ yumaga mbeca cigana? Tuge average nĩ ciringi 600 kiro. No nĩ mathiaga nginya magakinya nginya ciringi 700, 800, 900 nginya 1000, hau nĩho makinyaga kiro. Tũgĩka average rĩ, icio nĩ ta mirioni 90 tũrate o mweri. O mweri. Korwo atĩ korwo mũrĩmi wa Kenya nĩ arahota gũkorwo akĩrĩma makunũ na arũmanĩrĩirie, icio nĩcio mbeca iria tũrakorwo tũgĩte o mweri. Nĩcio tũrakorwo tũgĩte o mweri, icio mirioni 90. Nĩ tondũ rĩu icio irathiĩ kũbaidi andũ arĩa makoretwo marĩ nja wa bũrũri ũyũ witũ. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, rĩu maya nĩ makũrũ tiguo? Maya nĩ makũrũ, Namo maya ti marĩ makũrũ. tayarĩ. Na nĩ ngũkuonia marĩa makoragwo magĩtuo. Tũtuaga makunũ marĩa makoragwo size ĩno, maya nĩmo metagwo button. Ĩno nĩyo stage ĩrĩa ĩtagwo button na nĩmo tũtuaga, na maya nĩmo mendagio. Tondũ manyiha gũkĩra ũguo, rĩu maya rũciũ tũgakorwo tũgĩtua maya. Na makũraga na mĩrurumo kana flashes, ũguo ũmũthĩ tũgũtua maya, size ĩyo, rũciũ tũgatua maya, na Na njũrie atĩrĩrĩ. Narĩo tũgatua mũthenya ũcio ũngĩ. Ehe. Maka, ikunũ ndaigua atĩ mbeca itikũraga ta ikunũ, atĩ kĩroko ũkoraga hatarĩ hatikoragwo kĩndũ, hwainĩ wĩkomaga, rũciũ kĩroko ũkora ikunũ inene. Ĩ ũguo nĩ ma, nĩ ma tondũ ta rĩu makunũ, they double in size, mongagĩrĩra mongagĩrĩra size yamo in 24 hours. They double in size in 24 hours. Ũguo rĩu maya rĩ, makorwo marĩ maita merĩ ma ũguo tũramona rũciũ. Ehe. He rĩrĩa rĩkoragwo he size ĩrĩa yagĩrĩirwo atĩ nĩyo njega ya thoko. Size ĩrĩa njega ya thoko ĩrĩa ĩtagwo prime nĩyo ĩno button, na nĩyo ĩno tũtuaga maya makorwo tondũ ũngĩreka ũngĩaga gũtua mahana ũguo manenehaga magathiĩ cup, na gũtirĩ thoko nene ya macio metagwo cup. Ũngĩaga gũtua stage ĩyo nĩ macokaga makahingũka magatuĩka flat, na gũtirĩ thoko ta ĩyo nene. Koguo marĩa marĩ thoko njega nĩ maya metagwo button stage. Rĩu rĩ, atĩ ndĩreciria nĩ ndũgire, njiguaga andũ makiuga atĩ mũndũ nĩ arũgire mbere ya ndarama. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, tĩri ũyũ rĩ, kana preparation nĩguo tũtigĩrĩre atĩ twĩna ndeto ĩno bangĩte ũũ rĩ, ũyũ nĩ tĩri wa kawaida wa mbere? Ũyũ nĩ tĩri tũcimbaga, ũyũ tĩri ũrĩ haha igũrũ nĩ gatĩri karĩ karĩ na inji igĩrĩ, tondũ thumu nĩ ngũkuonia, thumu ũkoragwo na gũkũ thĩ, no tũcokaga tũgekĩra gatĩri ka inji igĩrĩ nĩho makũragĩra. Na nĩ tĩri ũkoragwo formulated kuma mũtitũ virgin soil, tũkongerera indo ingĩ iria citũmaga ũnyite maĩ wega. Na tũgacoka tũka pasteurize tĩri ũcio, nĩguo ũcio twĩkĩte haha nĩguo makunũ marakũra thĩinĩ wa ĩtagwo casing, nĩguo tĩri ũcio rĩu nĩguo marakũrĩra. No nĩ inji igĩrĩ tu, inji ĩmwe nginya inji igĩrĩ. Na thĩ rĩu Na thĩ nĩ thumu ũrĩa tũthondeketwo na wheat straw kana mahuti marĩa matigaraga thĩinĩ twagetha ngano Ngano. kana mũcere. Rĩu haha nĩho tũkugaga rĩu gĩko ndeto mahuti mau matigaraga either kana nĩ ma marigũ, mbembe, ngano, mũcere, rĩu mau nĩmo magwĩkĩrwo na thĩ. Mo nĩmo nĩmo tũbithagia kana tũgathondeka maka break down na mweri mũgima, mweri mũgima wathira tũgekĩra tũka pasteurize tũgekĩra mbegũ. Thutha wa thikũ ingĩ 15 nĩ tũcokaga tũgekĩra gatĩri gaka. Thutha wa thikũ ingĩ 5 makambĩrĩria kũmera, mambagĩrĩria kũmera marĩ ũguo tũrona haha tũnini, ciĩtagwo pins. Magagĩthiĩ na mbere nginya magakinya size ĩno ĩtagwo buttons. Rĩu rĩ, tũtũ ndĩrona tũnini biũ rĩu tũtũ rĩ, ona tũtĩ process-inĩ ya kũmera tiguo? Tũtũ process ya kũmera ta rĩu tũrona tũnini tũtũ tũgakorwo tũkĩgetha next week. Ĩĩ. Ta rĩu gaka gakũnia kamwe ũguo rĩ, korwo no ndĩgete ũguo rĩ, kaumaga makuno maigana atĩa kana kagetha No njuge atĩrĩrĩ, no njuge kĩũria gĩaku nĩ kĩega tondũ no nginya wende kũmenya, I mean, output. Kamũhuko gaka nĩ ga kiro 10. Na thĩinĩ wa kũgetha tũgethaga ta ciumia 5 nginya mĩeri 2. Nĩ gagũkũhe kiro 2. Kiro 2 kuma harĩ kiro 10. Ĩĩ. Tũngĩ average 600 kiro rĩ? Ũngĩcoka ũ average na kiro 600 kiro, no wone kiro 600. Kiro kiro itha kiro kiro 2 ohe kiro 2 ũhe magana ũhe 600 average, ĩyo nĩ average. Nĩ ũkuona 1200 o kamwe. O kamwe o kamwe. 1 2 3 4 5 6 7 8 tu nĩ 32 tiguo? Ĩĩ, tũrona 32 na thĩinĩ wa nyũmba ĩno haha marĩa tũrona twĩna kĩndũ 170. Ĩĩ, thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Icio nĩ mbeca theri. Ĩĩ, ũngĩmarora wega icio nĩ ũkũhota kuona mbeca njega. Ũngĩhota gũ control maũndũ marĩa tũkugĩte harĩa mbere, climate, ũ control ũtheru, ũ control ũtheru na mĩrimũ, tondũ nĩ tũkwaria ũhoro wa mĩrimũ tondũ namo nĩ marĩ mĩrimũ o ta crop kana mũmera ũrĩa ũngĩ wothe. Kamwe tũkinyĩte rĩu wauga maya nĩ button. Maya metagwo button na maya nĩmo tũrauga nĩmo marĩ marĩ popularity nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩmo njugire makũraga tani, andũ arĩmi nĩ makũragia tani 30 nginya tani 40. Na nĩmo makũragio tene, nĩmo marĩ na history ĩrĩa nene mũno, nĩmo makũragio harĩa mbere njugire makũraga in the 40s, 50s na 60s. Africans mambirie gũkũria in the 50s na 60s. Nĩmo maya. Hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ, ici mbegũ cia maya rĩ, twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa maũndũ mothe makoragwo nĩ tũgũcikora tiguo? Tũgũthiĩ nĩ ngũtarĩria ũrĩa mbegũ ithondekagwo na nĩtũkuona ũrĩa ithondekagwo cia mbegũ cia makuno ma mĩthemba yothe. Rĩu ndĩrenda kamũira na watwĩra gũkũ rumu-inĩ ĩno rĩ, kwĩna mũthemba ũngĩ tiguo? Tũgũkuonia rĩu marĩa twauma haha, tũgũthiĩ tũkuonie marĩa metagwo oyster. Macio nĩ makoragwo marĩ namba 2 tondũ makũraga ta tani 5 o mweri. Marĩ kũraihu mũno na maya, no nĩmo rĩu namba 2 thĩinĩ wa popularity thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Okay. Rĩu rĩ, kamũira tũthiĩte rĩ, ndĩrenda mũthuri ũrĩa tuonie rĩrĩ. Ũrĩa matuagwo. Ũrĩa magethagwo na ũrĩa mapakagwo. Ĩĩ. Mũthuri ũngĩ, twĩre rĩtwa rĩaku nawe. Kirioba Chege wa Kĩnuthia. Kana twambĩrĩrie rĩu nĩ marĩkũ makũrũ? Kenjuke mwena ũcio rĩ. Twambagĩrĩria size ĩno na tũnyita tũgagathiora ũguo tũgakagucia. Warĩkia gwĩka ũguo ũgagatinia ũguo twĩna kabakũri ke haha nĩko tũpakagĩra. Tũgacokera o kau ũgatinia gatĩri gaka. Ũngĩkũhe na gatĩri nĩ kaburaci tũhuraga nako nĩgetha rĩkorwo rĩrĩ itheru. Na rĩthaka. Na rĩthaka. Tũtuĩte maya makinyanĩire tũhuraga nginya tũgĩkinye ngiramu 250. Kabakũri gaka kuga 250? Ĩĩ, 250 gram. 250 gram tũgacioha. Nĩko twendagia ciringi 200 gũkũ. No twendia thoko cia nja nĩ 150. Ĩĩ, ehe, ehe. Ĩĩ, ehe. Wonia. Ũguo nginya tũihũrie. Njarie. Mũrori ũngĩona rĩu gaka rĩ nĩko gaka rĩu nĩ kaihũra rĩu ĩno uga ici uga nĩ gramu cigana? 250. We na nĩ tũthaka ĩ. Rĩu macokaga maga package atĩa? Tũmapackage tũkoya nyamũ ĩno tũmĩtaga cling film tũkarabu nayo nĩgetha ikinye gũthiĩ thoko. Keri tũthiĩte. Na bata wamo makorwo makĩrapwo wega ũguo rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩgetha rĩu watwara harĩa thoko ũka display kĩndũ kĩega nĩgetha mũndũ one kĩndũ angĩhota kũrĩa na no wĩkĩre nginya karĩbo nĩgetha ũgakĩmenyeka kambuni yaku ĩrĩkũ. Wabatara gwĩkĩra label wĩkĩraga haha igũrũ, nĩgetha rĩu mũndũ ũthiĩ kũgũra supermarket ma gwĩtia rĩ, no karĩmbo mathomaga hau. Ũgeka rĩu ũkadisplay rĩu kambuni yaku, ũkahũrwo thimũ ũgagĩtwara ikunũ rĩaku. Rĩu makorwo no tũkorwo tũgĩkĩra haha JKUAT. Ĩĩ, yeah. We mũrori nĩ wakĩona rĩrĩ nĩ ikunũ na we ũtarĩa makunũ, ta ũrĩa Bwana Patrick akoragwo agĩtũtarĩria atĩ ici handũ ũrĩage nyama mũno makĩria red meat, no ũkorwo ũkĩeheria red meat ũkorwo ũkĩrĩa makunũ maya tondũ wega wamo ũkĩrĩ mũingĩ. Ndĩrenda twambe tũikĩrie tũthiĩ tũkonio makunũ mau mũthemba ũcio ũngĩ nĩ Bwana Patrick na Bwana Cleophas haha, tũgĩkwĩraga atĩrĩrĩ, mbegũ ici rĩ ciumaga kũ, ithondekagwo atĩa? Na o ũndũ ũmwe tũkĩonagio na rĩrĩ, no igua haha ta rĩu haha twerwo maya marĩ na thĩ hena mathuro kana mahuti marĩa ma ngano mateagwo nĩmo mena thĩ. Tũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩonio mũtaratara wa kũharĩria indo icio nĩguo tũtigĩrĩre makunũ maku kana nĩ wona makunũ to wamona kana ũrĩa ũmakoraga supermarket ũkĩmenya ũrĩa makinyaga na ũrĩa makĩharagĩrĩrio. Reke tũthiĩ tũkone. Rĩu nĩ twoka mwena ũngĩ na waigua kũrĩa kũngĩ tuma rĩ, makunũ mau magwĩtagwo button. Na twagĩcoka wona Patrick atwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna mangĩ maretwo watwĩra metwo Oyster. Oyster. Na kũu nĩkuo tũrĩ rĩu kũu makunũ mau marĩ. Na bwana Patrick, maya nĩmo ma oyster mambagĩrĩrio gũkĩrĩrio ha? O ta ũrĩa ngugĩte hau mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, makunũ mahũthagĩra matigari ma agricultural waste, na haha tũrahũthĩra mahuti ma ngano. Warĩkia kũgetha ngano rĩ, mahuti marĩa matigaraga, waste kana straw, nĩmo tũhũthagĩra. Rĩu maya nĩ straw, ũgatinangia mahuti ma ngano, ũgekĩra supplements cia nitrogen ta cotton seed kana bran, ũgacamũkia ithaa rĩmwe kana merĩ. Maĩ nĩ mahiũ? Maĩ nĩ mahiũ na drum. Mahora rĩ, ũgekĩra mbegũ, ũgatukania na mbegũ guothe. Mbegũ rĩu cia makunũ? Mbegũ cia makunũ, ũgatukania ũkoha haha igũrũ na ũgatũratũra marima nĩgetha mbegũ icio ihuhie. Thutha wa thikũ 15 nginya mweri rĩ, nĩrĩo makoragwo marĩ tayari. Tũkahingũra karatathi kau, nĩho haha tũhingũrĩte karatathi kau thutha wa mweri mũgima kana wiki inya ithano, makambĩrĩria gũtumũka mĩena. Rĩu nĩmo maya nĩmo rĩu? Macio makũra marahana ũguo, makũrĩte mahana ũguo marambĩrĩirie, tũrahingũrire iyo, nĩmo macio mambĩrĩirie ũguo. Thutha wa thikũ 3 makorwo maigana ũguo, nĩmo rĩu tũgethaga mahana teo stage ĩno. Ta reke njũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu maya ndĩrona maumĩrĩte rĩrĩ tũrima-inĩ. Ĩĩ, macio maumaga tũrima-inĩ. Tũrima-inĩ tũtũ nĩ tũrĩa mũgũthecete twa rĩera? Nĩtuo tũu, na no makũre mfululizo ta maya, maume marĩ mothe makinya size ĩno nĩmo tũtuaga, na tũtuaga o ta marĩa mangĩ tũgũkuonetie. Ũgatua, ũgakĩrenga stem, ũgekĩra panet kana kabakũri ta karĩa ũgũthiĩte kuga, na tũkamapack thĩinĩ wa ũrĩa mathiaga tũkamapack. Nyitĩre, ehe. Ũgakĩmaruta ũguo, ndũkarute na material ya kĩrĩa, ũgatinia haha harĩ na nyeki, ũgakĩbanga nginya magakinya gramu 250, na nĩmo macio makinyĩte gramu 250. Rĩu nĩguo mathiaga thoko, na ũrĩa Cleophas akiugĩte, ũgagĩkĩra label yaku, tondũ nĩwenda kwĩra mũndũ ũrĩa aragũra nĩkĩ aragũra, ũgagĩkĩra label yaku. Rĩu maya rĩ, na mahana mũrĩo mana tondũ meho. Nĩ marĩagwo me methĩ? Ũngĩenda kũrĩa me mĩthĩ, no ũrĩe me mĩthĩ, tondũ tugaga atĩa, ũngĩenda kũrĩa me mĩthĩ, baida ya kũrĩa me methĩ nĩ kĩ? Nĩ tondũ nutrients ta vitamins nĩ intact, tondũ vitamins nĩcio ciambaga gũtuĩka denatured rĩrĩa tũraruga irio. Ũguo ũngĩhota kũrĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩruge, kwĩna baida nyingĩ mũno tondũ no preserve vitamins. Na maya wauga nutrition value ya ĩ igũrũ? Nutrition value ya makunũ ĩkoragwo protein ta 30%, na vitamins nĩ marĩ vitamins njega, nĩ marĩ minerals njega. Ta ũrĩa ngugĩte mbere, makunũ mothe nginya ona maya matirĩ cholesterol, ũguo na matirĩ cumbĩ kana cukari kana calories, ũguo nĩ mega mũno na mĩĩrĩ itũ. Our health is good for our health. Rĩu rĩ, he mũkũri-inĩ ta rĩu wa maya rĩ, gũkũ ndona kũrĩa kũngĩ tuma rĩ, kũu kuma na kuma kwehu makĩria, mauma tĩri-inĩ. Na kuma na nginya maĩ thĩ. Maya tũciĩkĩraga tĩri, no andũ arĩa makũragia kũndũ kũrĩa kũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ mũno, ta rĩu ũrĩa ũkũhunjĩtie ũhoro wa Moyale, mũndũ Moyale, ũrĩa ũkũrĩria Moyale, nĩ mekĩragwo tĩri o ta buttons nĩgetha tũkaiga conditions irĩ moist. No rĩu gũkũ tondũ ti kũhehu mũno nĩkĩo tũtarekĩra tĩri. Marakũra ũguo na maya nĩ marahota kũ withstand kũndũ gũtarĩ na humidity ya igũrũ ta marĩa mangĩ tuona. Kũu gũgĩtuma rĩ, ndona nginya mũitĩte maĩ thĩ. Ĩĩ, Maĩ mau mauma makĩ? Macio nĩ makuongerera ũgunyu thĩinĩ wa rĩera kana relative humidity, tondũ makunũ hingo ciothe makĩmera nĩ mendaga relative humidity ya igũrũ up to 90 95%, nĩkĩo wona tũkĩiga maĩ thĩ. Rĩu mau nĩ mũthemba wa button. Ũcio nĩ mũthemba button, no mothe nĩ mendaga ũgunyu, na nĩ ta kuonania atĩa o makunũ ũrĩa tuonaga magĩkũra thĩinĩ wa nature, makũraga rĩrĩa kũraura kana rĩrĩa kwĩna heho. Ũguo nĩcio conditions iria tũrageria kũ recreate thĩinĩ wa nyũmba citũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tuge ta rĩu mũndũ, niĩ ndĩrenda gũkũria kana mbeũ njĩthĩ ĩ handũ ĩrenda gũkũria maya makunũ, nĩguo production ĩkorwo ĩ igũrũ na hakorwo na consistency, kana atĩ mũndũ ũcio production yake nĩ ĩrũmanĩrĩire rĩ, na ahonie thoko rĩ, andũ ta rĩu manyitanĩte mangĩbatara minimum? Rĩu no tuge atĩrĩrĩ, ũguo ũrathiĩ kuga concern yaku nĩ atĩrĩrĩ, tũrenda consistency thĩinĩ wa thoko, na nĩgetha tũkorwo na consistency, ndũngĩkorwo na consistency na nyũmba ta ĩno tũrona haha, tondũ makunũ makũraga na mĩrurumo. Rĩrĩa ta rĩu maya tũrona nĩ macokaga magathira, magaikara hatarĩ makunũ, kiumia kĩu kĩngĩ magoka. Hĩndĩ ĩyo marakũra na mĩrurumo, no wamenya ndũrĩ na kĩndũ gĩa kwendia. Ũguo mũndũ endaga agaka nyũmba tofauti irakũra na different stages, nĩgetha ũkorwo na makunũ hingo ciothe ũragetha. Mbeũ njĩthĩ ĩyo ũrathiĩ kũgweta, no tũmere mathondeke thumu handũ hamwe, magacoka makagayana thumu ũcio, magathiĩ gũkũrĩria kũndũ, nĩgetha ũmwe arakũria at different times, nĩgetha rĩu magacoka rĩu makamarket as a group. Ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ njĩra njega mũno, tondũ makunũ matirĩ hĩndĩ marĩagaga, tondũ ũrĩ wiki no ũkorwo ndũngĩhota gwaka nyũmba nyingĩ ũguo, no andũ aingĩ mangĩaka nyũmba marĩkũragia at different stages, na ũguo nĩ wega mũno, nĩ njĩra njega mũno ya consistency, ya kũiga consistency thĩinĩ wa production. O tũrĩa tũkugĩte kwamba weakness ĩrĩa ĩna mũrĩmi thĩinĩ wa Kenya nĩ consistency, ndarahota kũiga consistency, tondũ arĩmi aingĩ, let's say arĩ na kanyũmba kamwe, ndarĩ na ũhoti ũngĩ wa gwaka nyũmba ĩngĩ, mũndũ ũngĩ ndagĩake hau na ũcio angĩ ake hau, macoke magetha rĩ, makanyitana hamwe maka market as a group. Koguo na njĩra hũthũ tũrauga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩmi wa makunũ ũhana ngũkũ iria cia broiler kana cia matumbĩ, atĩ tondũ he handũ ikinya igatiga kũrekia, wagĩrĩirwo gũbata ciũke ibanganĩte ũguo. Kũbanga kũu nĩguo twĩraga arimũ, ona rĩrĩa ndĩrathomithia andũ nĩ hotaga kũmera na ngamera mũno planning. Planning nĩ kĩndũ kĩ bata mũno, nĩgetha ũka plan ũgakoragwo namo hingo ciothe. To nginya makorwo me maingĩ, no ũgakoragwo namo all the time, nĩgetha thoko yaku yamenyera nĩ marĩmenyaga ũrĩkoragwo namo all the time. Na nĩkĩo tũrakorwo nĩ andũ arĩa a biacara mararehe makunũ kuma na nja, tondũ nĩ maraka kũ fill gap ĩyo tũra create. Yes. Thoko ya makunũ rĩ, wauga ona nĩ shortage ĩkuo? Shortage ĩkuo, na makunũ rĩ, mendagio kũ? Makunũ mendagio mĩkawa, makendio supermarket, makendio green grocers, na tũkoragwo na thoko cia arĩmi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ta Nairobi ĩno tũkoragwo na thoko cia arĩmi kana farmers market ithatũ. Ĩmwe ĩkoragwo Karen, ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo Westlands, na ĩmwe ĩkoragwo High Ridge, kũrĩa mũrĩmi atiaga ona watwara kiro 2 nĩ ũkũgũrĩrwo. Tũkĩaria ũhoro wa thoko rĩ, koguo arĩmi mangĩnyitana hamwe rĩ, ta rĩu thoko icio uga wa gwĩta ithatũ Kenya rĩ, icio nĩ cia small scale? Icio nĩ cia small scale, na tuge atĩrĩ, andũ arĩa mathiaga kũgũra makunũ kũu nĩ andũ arĩa metagwo middlemen, tondũ we ũrĩ mũrĩmi mũnini ndũngĩhota kwendia supermarket, ndũngĩhota kwendia mĩkawa kana green grocer. Ũguo rĩ, andũ acio mathiaga makagũrĩra arĩmi aingĩ, magathiĩ rĩu makagĩa namo makenderia mĩkawa kana supermarket. Koguo ũrenda kuga andũ atĩ rĩu mangĩnyitana na tũkorwo na consistency ĩyo twauga rĩ, no gũthiĩ wethe contract na supermarket kana Andũ mũkawa? Mangĩnyitana no mahote kweheria mũndũ ũyũ ũrĩhaga gatagatĩ wĩtagwo middleman, nĩgetha makendia direct, nĩgetha makafetch mbegũ maka, sorry, makafetch bei bei njegega gũkĩra ũrĩa marenderia middleman. Hatarĩ na Agathiĩ broker. Akendia, agathiĩ akendia bei ya igũrũ. Okay, thank you mũno, bwana Patrick. Ndĩrenda rĩu rĩ, harĩa tũngĩambĩrĩirie naho no twambie kũrũga ũthiĩ ũtuonie mbegũ ici rĩ ciumaga kũ, ithondekagwo atĩ igakinya atĩ nĩ cioka atĩ okorwo nĩ haha ciekĩrwo na ciamera, tuona makunũ maya. Hau nĩho ũrenda gũtũtwara, tiguo? Mũrori, reke twambe twĩkĩrie rĩu kuma haha rĩ. Tũrathiĩ kuonio kũrĩa maũndũ ma mbegũ ici ciumaga, ũrĩa ithondekagwo, ũrĩa preparation kana ũrĩa iharagĩrĩrio nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuona mbegũ. Tondũ ingĩkũria we mwĩrori kana nĩ ũrĩ wona mbegũ ya ikunũ, ndigwĩciria nĩ ũrĩ wamĩona handũ. Bwana Patrick nĩ egũkorwo agĩtuonia na hau nĩho tũthiĩte oro rĩu. Asante. Karibu.